Ingana na nakire tucamanitie nao marokaga haha gutega thamaki iria-ini riri magacoka guciendia o guku matura-ini na tauni iria ci hakuhi, no makuga ni macemanagia na moritu maingi riria megutabania wira uyu. Iria riri woka uguo ritiri exploitwo ni youth. Kirike mbere ntutega thamaki guku, no mathina maria turona guku tugitega thamaki tutiginya na boti. Ona kaboti karia ungiona haria uguo kareke haria uguo ni kaboti ona kangiri gakurikania na guku iria-ini thiini. Koguo no twende undu tungiteithiririo ohoro gukorwo twina boti undu ingihota gukorwo thiginya kuria uguo mwena uria ungi wa iria niga tukahota gukorwo tukimenya haria thamaki ciri. Tunaomba serikali yetu ya Gavana ifanye juu chini isaidie hivi vijana yetu, kwa sababu vijana ndio nguzo ya baadaye. Marauga ati iria riria ni ria mumwe gitaro-ini gia gatagati ka bururi ni riri nyamu nyingi ta thamaki, nguo ona nyoni mithemba itiganite iria ni kiguciririo kinene kia agendi, no riri uyu nduonekaga kumanagia na wagi wa maundu mangituma ageni makenere riri uyu o hamwe na kwaga cioro cia gwiteithiria na barabara njega. Undu ungi iria riri ona hatiri nginya na handu ha ona kioro tha icio ngenda guthii no thire iria-ini thiini kana guku magutu-ini maya, no twende undu wa kioro haria uguo ta social anemiti hakuhe na kioro haria uguo no ko ni gikurihio ati na thina na bado gwikorwo kwina tumaru twa tagatu koguo ngenda mai tha ici ma matinginyuika, no wende handu ngigura tumai uguo ko twenda handu hengi expoundwo hako hagithondekwo ni thirikari. Vijana wanapata samaki na lakini kuuza ni ngumu kwa sababu ya barabara. Wanaenda kuuza shilingi 20. Kama kaunti ingewezekana ikuja hapa isaidie hivi vijana wangepata kazi kushinda kurandaranda kwa hii mitaa. Oho marendikithia thirikari ya Gavana Francis Kimemia gukinyaniria tabarire ya kuirigira iria riri niguo kugiriria ahahami aicigirira riario o hamwe na matharikira ma nguo migunda-ini ya andu aria mari hakuhi nario. Area no etagwo riparian area, no twende iriguo no kone kata 20 iriguo da with 2 months niko menyeki kwa nyacio mairia-ini igoka ikona kundu wa kuria andu ha migunda-ini itu. Iri ribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.